Kaingĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mariganagĩra harĩ motungata ngũrani, na tiga monire andũ a wendi mwega a kũmakua tha, angĩ ao maikaraga na ũkĩa kuona gũtirĩ mũndũ mangĩkaĩra. Mũno kũrĩ mwana wa mũirĩtu ũrĩ na wathe agĩkora haceke harĩ kuoha nda na kũrera ciana arĩ wika, kuona kaingĩ ndakoragwo na hinya wa gwĩtetera. Ũũ nĩguo Miriam Waithĩra, nyina wa ciana ithatũ na ũrĩa worire maitho arĩ mwana mũnini, atarĩirie thabarĩ nditũ ĩrĩa akoragwo akĩgerera nĩguo arere ciana ciake thengia wa wathe wake wa kuona. Hakwa he haritũ mũno tarĩ mũirĩtu wakwa rĩrĩa ekire form 4 mwanaka wa ekire 8 mwaka wa corona. Ndagĩire na ũritũ mũingĩ mũno wa kũmũingĩria secondary, although no akĩingĩrire ũguo arimũ nĩ makĩiguire secondary, makĩnyona nĩ maiguire agĩkĩingĩra secondary, no nĩ harĩ na ũritũ mũingĩ mũno na twateithio ti ũteithio ũrĩa wena ũngĩkĩrwo nĩ ũteithio. Waithĩra augĩte nĩ hinya mũno kuona wĩra wa kũruta, akiuga ndarĩkirie kĩrathi gĩake kĩa andũ arĩa matonaga kumana na wagi wa mbeca. Nake Annie Njeri nĩ mũciari wa mwana ũrĩ na wathe, na thabarĩ yake ĩkoretwo ĩrĩ nditũ kuona gũtirĩ mũndũ angĩhokera mwana ũyũ kumana na mabatara marĩa mũriũ arabatara. Ngoretwo ngĩandĩkwo mawĩra ma nyũmba magathiĩ ũguo makarema tondũ mwana ũyũ nĩ arabatara attention yake. Mwana ũyũ ena mĩthenya ĩrĩa abatiĩ gũthiĩ therapy. Rĩu ngona nĩ tũrahĩtania mũno na arĩa manyandĩkaga nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. So rĩu niĩ gwa thaa ici ngoretwo ngĩetha kĩbarũa harĩa ndona gĩa kũhũra nguo ngathiĩ na mwana ũyũ, tũgaikara nake hau, ngathũkũma kĩrĩa ndĩrathũkũma, tũgacoka tũkainũka mũciĩ. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Njeri kwĩhoka andũ a wendi mwega kũmateithia nĩ ũndũ ndangĩikara haraya na mwana wake agethe ũboco. Nĩ gathabarĩ gakoretwo kena moritũ maingĩ mũno tondũ wa mbere mwana ũyũ gwa thaa ici arahũthĩra adult diaper, na adult diaper thaa ici rĩ ĩmwe yumaga 100 na aratũmĩra 2 o mũthenya. Nake Stephen Hinga nĩ abithaa wa borithi na ũrĩa worire maitho kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, agĩtua itua rĩa kuoya gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũcara wake gũteithia atumia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati arĩa marĩ na mawathe na angĩ arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe. Ũcio nĩ mũcara wakwa ndahũthire, ũcio njugire gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa mũcara nĩkĩo hũthĩrĩte kũgũra macini icio, na makinyĩrĩria matumbĩ ma mbere ngĩtũrĩkia marĩa njũkĩte kũheana ũmũthĩ. Nĩrenda kũhe tũirĩtu tũu ndagweta, mũirĩtu mũnini wĩna wathe na ciana, kana mũirĩtu ũrarera mwana wĩna wathe, na oho gũkenerera atumia arĩa akũrũ mahotete kũrera ciana cina wathe nginya cikagimara, nĩguo mahe mwĩhoko aya angĩ mena ciana cina wathe rĩ onao no mahote. Hinga akiuga andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mabatiĩ kwĩĩtĩkĩra nĩguo kũhota kũhũrana na mũtũrĩre. Oho Hinga akĩũria thirikari kũhe andũ arĩa marĩ na mawathe gĩthomo kĩgĩmainie na ũteithio ũrĩa mangĩamũkĩra nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndora maitho rĩ, kwĩ maũndũ ndahĩtũkĩire marĩa mahĩtũkagwo nĩ andũ arĩa mena mawathe. Wa mbere kũiywo, kũmenwo, kũnyararwo, na niĩ mwenyewe ngakinya handũ ngemena. Arata akwa makĩndiga gũkũ tũrĩ nĩo mambire marĩa mbere kũnjoya ta mũrata, mwena gũkũ akĩnjĩra wanyona onaga arata 10. Niĩ ngĩcoka ngĩikara thĩ ngĩyũria mũndũ wĩna wathe rĩ aikaraga ũũ? Reke ngwĩre wathe wĩruo. Ũkoraga andũ aingĩ mahingagĩra andũ mena mawathe, wanaigua mũndũ wĩna wathe nginya nĩeyũragĩte, nĩ maũndũ marĩa ahĩtũkagĩra. Atumia aya makiuga mangĩona ũteithio kũringana na wathe ũrĩa marĩ naguo no mahote gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere matagũkorwo marĩ mũrigo kũrĩ arĩa maikaranagia nao, kuona aingĩ matiamũkagĩra kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.